We were to focus on increasing the productivity. Nikigomano-inĩ kĩa ministry ya ũrĩmi kĩgiĩ kwagĩrithia ikĩro cia maciaro mĩgũnda-inĩ kwĩna rĩendekithia rĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta rĩa kũiyũkia mĩgũnda yothe ĩrĩa ĩtarahũthĩka na komĩtĩ ya kũhũthĩka kũruta irio rĩnyitĩtwo mbaru nĩ ministry ya ũrĩmi. Kuringana minister wa ũrĩmi Dr. Willy Bet, ministry yake ndĩgũtherĩria harĩ rĩendekithia rĩrĩ na gũkinyĩrĩria ũmũthĩ nĩ mahotete kwĩgwatĩra mĩgũnda ya thirikari ĩrĩa kwambĩrĩria kũhũthĩka itĩna rĩa mbere rĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Already we have identified 60,000 acres as we speak now, and we know there are more. So the identification process is going on as we speak now. And we want to release, we want to unlock all this land for production. We want excess food so that we can export maize ourselves. Ningĩ Bet nĩaugĩte nĩ magũtigĩrĩra watho nĩ warũmĩrĩrwo harĩ gũkinyanĩria mũbango ũyũ, akiuga ministry yake nĩ ĩtanyĩte gũkana mawatho merũ kwambĩrĩria mwaka ũkĩte marĩa magũtigĩrĩra nginyagia mĩgũnda ya andũ kĩũmbe ndĩnaikarĩte kũhũthĩka. We have Nyandarua, we have Molo, and we have Bomet. Those are the three major counties which we want to hit running when it comes to potatoes. These are the same areas where any public land available in those areas, we will avail it for commercial producers of potatoes. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa minista ũrĩmi kaunti-inĩ ciothe 47 Mary Nzomo nĩakinyĩrĩirie bata wa kuongerera ikĩro cia maciaro ma mĩgũnda nĩamu ũndũ ũyũ nĩ gũteithĩrĩria harĩ kuongerera umithio harĩ arĩmi. We really have to work on reducing the cost of production and also reducing the post-harvest losses so that at the end of the day, the farmer will look at his basket of goods, work out his economics and see that even if I sell my produce at this much, I'll still have recouped my investment. Mũbango ũyũ wa ũhũthĩri mũkinyanĩru wa mĩgũnda ũratanywo kwambĩrĩria kũrutithio wĩra mweri-inĩ ũkĩte. Minister Bet akiuga nĩ ũkuongerera mũigana wa mbembe iria ikũragio gũkũ bũrũri-inĩ nginyagia ngũnia milioni 40 harĩ o mwaka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.